rahitia ndukambe kunyua abucoki haha keria mwenda kambe kunyua ni konina ranina ndwagithukia igongona kai kana niki ndahitia nakio atiriri juice kiri ya kunyua kiri yake wanda hu maundu mothe mendaga mutaratara na tondu ona ndio uramenya kira gitumi tugwitere thigo kwina nene guku waja gitumi gia twitane igakire juice wa kwene muthiaga atiriri mundu mothe mendaga riri mutaratara acha reke koto yuria gwikagwo ona tigani hanini ri ni kwira gwita fata Kariuki pastor ni undu andu atatu nawe aratu no matuma tinde gitete fata goko atige kwika ndutige kwamba kuria kwenda guthukia igongona nikio wabere wadahuha ni ndirona muhunjia ndirona maguta ma igongona no igongona ratinda ukigweta igongona ri haha nginya kuhoya irio cia ni gitwayo ni juice tunyue ni tuhoire abotige kuria ndidia kuria utige ndukimwira gitumi gia ku okay aya twambiririe igongona officially no munogie mundu andu aria othe mukite guku gwakwa ni ndamunyita ngatho ndamunyita ugeni ti ngatho na gitumi kia ringiona irio taici turuge na tuge andu marie tutena ngoro njuru tutekurakara tiga kwamba kuria ni tama wa ndahu sina ni kwira nunga wega ni gundu kia bereke tu ona ni tukihoire please kai ukira hoithia ma ari tukirira rekerere gogo na ukira guthukia no tukwirio ndio tuthie na mbere gukona ndigo githie kereke ngire haya gitumi mundu gwitu wanja nie ni ndagire umuthi ni nguga irio ciakwa irio ni andu tugire andu marie tu for nothing ona utegwitio na nduru haya ni undu wa riri ni undu wa my wife miaka 30th anniversary andu matumanĩtie miaka 30 na wendo muingi na gikeno kinene tutekurwa tukagwa tugokira tukona mathina mwena mamutiguaga riu ri abotige kuria riu ri ngoja kugwa kuriku tugate tukagwa tugokira wacoka kwa reke tukirie wada riu ri yundu ha tukijete ri nganyitwo ni thana ngaigua ngoro yakwa ikenete ati twahingamira kamera igana kaigate mwikaranĩtie twikaranĩtie na muriageria na andu angi maugaga tutingitoria tutwatoria riu ngai atutete wira riu ri aria makuigua uru ri tondu thu citu ni nyingi wada hundu akone ni uratema kai waigua kuigua uru saru heno ndu wada huara araria anongoreirie ni ndugakore ni uratema aria mendaga guka guthukia ke wendo witu ri toni ni no witu ukimenyekaga wi mundu wa guthukia riu igongona ndi officially ni yahingurwo no ri kwamba kuhingurwo na mahoya ni my lovely wife ndukihoithie na ihenya tugitu hoithia no hoere irio ni ati ungi hari undu ungi nukugweta undu ni ndiro ndo akuga tondu ithu tutigukibangite niwe tuno akiuga tu gitumi reke tugithie mbere-ini cia Ngai ndugakiurie niki giatuma tugwite riu urie guku gwitu twagwita ni tukene ni guthahia nduthahitie tuhinge Ngai maitho tuhoe mwathani mahinda maya ma hwaini mwathani ndoka ndinyihitie tata ndaya wa gimbi muthamaki uritha tuinamitie ngoro citu ta ngoro ya irigu muthamaki uritha tugicokia ngatho tondu mwathani ri miaka 30 ti minini agugira ngumo na ugoci na ona aria macio marerwo matũraga na magatwendithĩria maũndũ moru shindwe katika jina la Yesu ngoma kabuti Risho ni ikigia gwa. Ndakwira tiga ni nie. Niki gwathie.
cokera mahoya Wadahu arahoyo akahoya gikaga moko gacagu nona nicio hingite maitho guo Wadahu arahoyo guo shindwe niwe wa guthatha rĩu nĩ ndamenya ũrĩa ũgũthiaga na mbere rĩkie mahoya tũhoe Maki Wadahu ti wathi kuga shindwe wa guthatha ni tiga nĩ ndamenya ũrĩa ũgũthiaga gũgũthiaga atĩa ucio ngoma ti mwega nyitĩrĩra gĩtoero tũhoe tũnyitĩrĩire irio mũndũ mahoya mũndũ akĩhoya rĩ mũndũ nĩ amenyaga harĩa gũkũ gwake